Thutha wa mateta ma namba nene ya arĩmi arĩa mendeirio bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro kuma makũmbĩ ma bodi ya irio nyũmũ ya NCPB, rĩu kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi nĩ yambĩkĩte mĩario na arĩmi aya nĩguo kũmenya wega nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Makĩria kaunti-inĩ ya Nandi kũrĩa marekinyĩtie kwaranĩria na arĩmi aya, senators arĩa nĩ amemba kamĩtĩ ĩno nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ, rĩu makĩendekithia kambuni ciothe ikuruhanĩtie na thogora ya bataraitha ĩno gũkanjĩrwo marũa macio ma ũruti wa wĩra. We want to call Attorney General to ensure those companies who have been supplying fertilizer which is fake must be registered with immediate effect. Hiyo ndio tunasema makampuni zote ambazo ilileta fake na ifungwe kabisa. And we want to encourage the president, kama umeondoka na una ruwaza ya nchi ya Kenya, kuna vumbi ambayo iko katika koti yako na kunguni ambao wako katika koti lako, Mheshimiwa Rais, finya hao watu, finya hao kunguni kabisa. Sisi tutakusaidia kwa sababu kilio cha mwenye haki Mungu anakisikia. Senators aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ James Mũrango nĩ meranĩire kwaga gũtiganĩria arĩmi gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ, rĩu magĩtarĩria atĩ arĩa othe magwetetwo thogora-inĩ ya bataraitha ĩno no nginya moerwo makinya marũmu ma watho. Umejiandikisha, ukienda kesho unafaa upewe mbolea ya top dressing ili mambo mengine tuongee baadaye. Na hivyo ndo maneno iko. Hawa kampuni ambazo zilitoa hizo mbolea wanajulikana. Hata moja tuliona hapa Karianduzi Nakuru County anatumia diatomite na kupackage na kuita lime ama soil booster. Huyo mtu anajulikana, kampuni inajulikana. Arĩmi arĩa marekorire magĩtara hathara kumana na ũgũri wa bataraitha ĩno maraitĩka gũtarĩria kĩeha kĩao na hathara ĩrĩa maratũngirio. Mimi mwenyewe ningetaka naye tufukuze njaa, lakini kama itafika kiwango ya ambaye tunapatiwa mbolea ambaye sio sahihi, wakulima pia nao watakuwa na hasara. Tayari nimetumia out of 5 nimetumia moja na nimerudisha. Ningĩ arĩmi aya nĩ matarĩria wagagu ũrĩa matigĩtwo naguo kuona nĩ ihinda rĩa mahanda na rĩu makirie gũcererwo nĩ kũhanda. Out of 15 ambayo ilikuwa mafuno 4 lakini 6 ilikuwa ni NPK. Hadi ni Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.